Barabara iria ciothe thirikari irekĩra rami gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ cia kilomita 65 cituranĩirwo hamwe, na gũkinyagia rĩu no kilomita 4 tu citarĩkĩte. Twaririkana constituency ĩno itũ nĩ tũratũrĩte mũno tũtarĩ tuona barabara ya rami, o tigo iria ciarĩ kuo Ndemi na Mathathi ĩrĩa ya kuma Keno gũthiĩ Mũrang'a na kuma Keno gũthiĩ nginya Sagana. Project ĩno nĩ ya mĩaka 3 na Musaina nĩ akĩte kilomita 60 already kuma Bombo agakinya barabara ya Garissa. Aikari a matũra matiganĩte a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩ matarĩirio ũrĩa manathĩnĩka nĩ gũthũkanga gwa barabara ici, na rĩu no gĩkeno amu makaya mao nĩ marĩkĩtie kũiguo, na to kũiguo tu amu nĩ mahingĩirio ciĩranĩro ciao. Twathiaga gacĩra kanini mũno gagĩthiĩ karamĩte kaũndũ rĩu niĩ rĩrĩa ndaiguire nĩ gwekĩrwo bara, tondũ ona okorwo nĩ wagĩũka rĩ wa mĩaka ĩyo ya na igũrũ rĩ, haha ndĩrageragia gũthiĩ nginya harĩa ndingĩhota. Kabarabara gagũkĩrwo ũguo mũciĩ gũtuĩke atĩ mũndũ atĩ nĩ karekĩrwo rami rĩ, it's unbelievable, but now is a reality. Ningĩ nĩ ndeithĩkĩte tondũ mũgũnda ũyũ nĩ wa my dad, nĩ tũgwaka tũnyũmba haha na tũtiga gũteithĩka, ngauga muoya mũrathime. Na kuona aingĩ a aikari a Maragwa nĩ arĩmi a indo itiganĩte, rĩu maugĩte magetha mao matigũcoka kũrĩra mĩgũnda-inĩ amu nĩ mahũthĩirio miumĩrĩrie. Ũndũ ũrĩa ũrarĩ mũritũ mũno, ona rĩrĩa maembe merua na makorobia iroragĩra mũgũnda nĩ gũkorwo gũtirĩ ngari ĩngĩretĩkire kũiyĩra gũkũ. Ndingĩconoka kuga Mount Kenya region nĩ kũrĩ na maendeleo mathiĩte na mbere, na minister wa barabara James Macharia nĩ arutĩte wĩra mwega, ithuothe nĩ tũrawona na nĩ tũretĩkia nĩ gũthiĩ na mbere kũhingũka. Gwata nginya gũthiĩ thibitarĩ kũrarĩ oro thĩna, koguo rĩrĩa tũrona matingata maya magĩtũrĩmĩra na magĩthondeka, andũ aitũ no kũrũhia mararũhia na makaiga ihinda nĩ ta rĩrĩ, moimĩrire na makiumĩria no nĩ monete kĩrĩa matarĩ mona. Andũ aingĩ matigĩtwo matarĩ na wa gwĩka rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, no aikaria kũrĩa barabara ici igereire marona matho wao o mũthenya waki-inĩ wa barabara ici tondũ nĩo maraheo gĩcunjĩ kĩnene kĩa waki ũyũ. Ngoretwo ndĩ ya farmer no njoete privilege ya kwandĩkwo na ngona nĩ tũrarĩhwo wega tondũ hwaĩ-inĩ mũndũ nĩ arahota kũinũkia kĩng'otore. Barabara ici ciothe itanyĩte kũhingũra na kũnyitithania matũra matiganĩte gũkũ Maragwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamahũha, Maragwa, kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.